ndakwithia muthikiriria wa Jomvu Television ni muhaka kwa ina thayo mwingi haria hothe uri bifuru witu bifuru wa nja o haria ungikorwo ukirutira wira Ngai akurathime ni undu wa kwirutira gutiroragira na gutuheaga mahinda maku ma kwirorera. Ni hinda ringi ndirenda kumuhe gicunji gia keri kia mahunjo ma muthuri uria witagwo Karengo. Ndiramwirite ningumathia gicunji gia keri na ninyonete gicunji oro kiri kinini kina urutani munene na ni mwihoko wakwa ni ukwirorera na thayo mwingi na gikeno kiingi ni undu kina urutani mwega uri muthuri uri mutumia na gitiri na bara no urutani wa gutirira ngoro citu ndiri oro umwe wa gutiririrwo oro nawe utuike wa gutiririka na Ngai ni gukurathima. Rira duhurukite mahinda maingi nitugikaga ni mana maria magi ona tukagia na indo na cigatuika cia kunyamarika no ni turatirirwo ni cigo cia muthuri ucio na tigo tutirira na uru kana kamena mwena uyu kana uri ungi no ni undu wa gucaira muturire wa family ya mundu ona muturire wa mundu we mwene ni undu rucio rwa mundu ni gukoragwo rukuite na rucio rwaku ruciaragwo ni umuthi. Oguo ugia na mwihoko mwega riria wi thiini wa Ngai ati Ngai niwe kioneki giaku, Ngai niwe muturire waku, Ngai niwe uguthagathaga, niwe ukwarahuraga, niwe ukumagaragia, niwe ukuhunduraga akurathimite. Ona gukuhundura gwaku wi muoyo ri kiu no kirathimo. Iraga Ngai agakuongerera mururumo toraini maraiga ti ongererwo mururumo watu gwika kaundu iraga Ngai nyongerera mururumo tiga gukua ngoro tondu Ngai ni agukurathima na nitukurathimwo ni Ngai ni undu wa gwitikirika uguo. Ungitikirika he Ngai no nginya kurathime tondu Ngai ni arathimanaga uguo. Mahinda maingi nitutia gugiaga na gwicurania ona kana kwaga kwiyuria niki gitumite nyamarike niki gitumite ngie na indo ciuria icio ciothe twagi gukuragia tondu ona we na indo iraga Ngai thengi waririkana hakutite na haria uri nawe utarira Ngai no ngwetereire njetereire kiara giaku tondu kiara kia Ngai giakurota no kurathimika. Ngwenda uthikiririe ciugo cia muthuri ugwitwo Karengo ni cia gutirira ngoro citu na ni njui ni gucanjamuka haria uri ona ukaigua kwenda kumuthikiriria mahinda me mothe ukaigua ni kwenda guthikiriria ihunjio riu tondu rina urutani munene. Ino ni Jomvu Television kuma Birmingham ni TV yanyu mwendete ceceni njega mwikirite hinya murathi mukibithikagiriria na inyu murajuria namba ciake mutie na mahitia di na mbere na kujuria na igigaciona no ngamuhe ni muthuri kangi waikangitie matiku mahinda maria twende thaki mwiriga ona mahinda maria njiguite mahunjio make kwali ukahinda karaya riu na uma wake haria ingiona namba kana muturire wake thutha ucio kana neremerwo ni gukiumagara kana ni atia no ni njui Ngai ari o haria mwenake o haria agikorwo ari tondu Ngai atwaranaga na ithuĩ oro handu hothe wi thino wi iguru wi kuri guothe uri Ngai e hamwe nawe na Ngai ni ukurathima tondu ni akwendete. Thii na mbere na gututhikiriria hoyagira ucio ungi ni hoyaga mundu agie na kindu giake ona kwina mathina na maria mangi hoyagira ono ucio ungi ona irio cia ciana ona mutu wa kuinukiria twana akiumagara na agacoka murathimiku na mukera Ngai ni thengiu ni undu wa mawiko macia twikira kana ekira ona mundu ucio ungi tia kumakana ucio wa itura riaku murathime ona ni ukurathimwo tukamuiguire uiru reke arathimwo tondu mungithina inyuothe ri mutingiteithania reke tuikare na kwendana wendo ni riathani. Thikiriria ura muthuri ti Karengo ekuga giki ni gicunji gia keri kiria ndiramwirite ingiuna no ndehe ona ingiuna kingi na kingi no ngurehe. Thiu na mbere na guthikiriria na ndakena ni thengiu Ngai amurathimire muthikiririe ni undu acio matua gwikika. Jesu akiumbũrĩra arutwo ake ciugo cia hitho akĩmera ciugo cia hitho cia magegania no rĩrĩ muona maũndũ macio mothe matua gwĩkĩka rĩ mũtikanamake tondu ithirĩro ti ikinyu kĩu nĩ kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa mũndũ wa nja akĩrũmwo tondu ndũrĩrĩ nĩ igokanĩrĩra o rũrĩrĩ rũkĩrĩra rũrĩa rũngĩ naguo ũthamaki ũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa tũmũthĩ mũraigua ta mabũrũri maingĩ ona mũrĩa kũrĩrĩra Ngai andũ a bũrũri wa Kenya ona mũrĩa kũrĩrĩra Ngai mũmũcokerie ngatho na ma mwĩna ruo ngoro na kĩeha ngoro mwamenya ũrĩa mabũrũri maingĩ maranyarirĩka no ũkorwo ndũrĩ roima rũgongo rwanyu ũthiĩ bũrũri ũngĩ wene ta ũrĩa kũratarie gũkũ gũkuĩ mwaka gũkũ kwanyu ta kũrĩa kwa Museveni kũrĩa mũgwĩta Uganda ona tiga Uganda bũrũri ũyũ tũrĩ
Ngai aroteithia ngoro cianyu. Rekei tutonye maandiko-inĩ ma Ngai tũigua ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkuga. Bũrũri ũrĩa mũkona wahandwo kĩgetherwo kĩrĩma igũrũ-rĩ, bũrũri ũcio mũgecũrania wega ũhoro waguo. Wenda gũthoma ciugo icio na njĩra nene nginyĩrĩku mũno tondũ mathaa ndimarũgamia. Wandĩke Isaya 18 na kũrutia mũhari wa mbere. Jehova akiuga ũũ, torĩa ũmũthĩ atwĩrire nĩagagũcokereria waganua mĩthiĩre yaku yothe ya thau ĩrĩa waneka. Ũmũthĩ tarekei tũtonye maandĩko-inĩ ma Ngai tũigue marĩa ũgacokererio. Jehova akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kuona thurarĩ ya mũndũ wa nja thĩinĩ tiga mũtumia wake. Tarekei tume hau tũke maandĩko-inĩ ma Ngai mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Lawi 18 kũrutia mũhari wa mbere, kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra ũũ, mũthuri ona arĩkũrĩ ndakanaguũrie mwarĩ nguo, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio onagwo arĩ thaahu nĩ maitho ma Jehova. Ndiũĩ kana nĩ mũkuga karatathi kau gatarũrũ na ke thĩinĩ wa irĩkanĩro iria ikũu kwanyu. Ngai aroteithia ngoro cianyu. Ũmũthĩ nĩkĩo ndĩraria na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra mũthuri ũyũ. O mbere kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwenda gũgũthomera nĩkĩo ndĩrenda gũgũthomera rĩu. Nyumĩte ũmũndũ-inĩ njoke ngũcokia ũmũndũ-inĩ. Ndiũragia ũhoro wa ma in and out. Twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, twĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa ibuku ngwenda wandĩke ũthiĩ ũgathome. Nĩkĩo ndĩroigire gũtirĩ mũrimũ mũru ta kũhĩnja hakiri, tondũ mũthuri ũyũ ũngĩkorwo nĩũratiga mũtumia waku agĩaka bagi tũrĩkanua ya gũthiagĩra ndana ngũngũri na iroboto ũgathiĩ kwa mũka wa maraya, waga kũgarũrũkĩra mũhiki ũrĩa waku wake kaiki karĩa gaku ka mbere na ndũragateire nĩ tondũ nĩmwathire nako gakĩaga ciana. Mũthuri ũyũ ũkagwa bara ta kĩgui gĩtamanĩtio na bamba rĩa njei, tondũ kĩgui kĩiguaga mũcingo wa nyamũ ĩkuĩrĩire rũgongo rũngĩ gĩkoima o harĩa kĩraro-inĩ gĩakĩo gĩteng'eranĩtie na mũcingo gĩthikĩrĩirie mũcingo gĩgathiĩ nayo gĩtiramenya kĩrakĩra bara gĩgĩthiĩ gũkĩra bara nayo njei yumĩte na kũrĩa ĩgoka ĩkambũrwo nĩ njei ĩkorwo nĩ muoyo na ĩkorwo nĩ nyama. Ũguo no taguo mũthuri ũyũ ũtariĩ ũngĩkorwo watiga mũtumia waku na ciana ciaku ithatũ cia matukũ ma wanake waku na wĩirĩtu waku wake ũgathiĩ gũcaria mũka wa maraya. Ũguo nĩ taguo ũrĩtemanio ũrĩgwa. Ngai agũgũteithia nĩ ũndũ ũcio-rĩ, reke ngũtonyie maandĩko-inĩ ma Ngai ndũkaiga nĩ ndakũruma mũthuri ũyũ tondũ tũtirĩ mũgũnda twakanĩte na no gũtũma ngũkĩrĩre. Rekei tũthome maandĩko-inĩ ma Ngai. Gĩtũmi gĩa gũkwĩra ciugo ici nĩgetha ũciigue ũcinyite. Warĩkia gũcigua na wacinyita ũgarũrũkĩre Ngai. Ngoma atanakwananga nĩ tondũ ngoma tiwarikana inyuĩ mũkĩrua na tũhiũ ngoma aruire na mwaki. Reke tũigue gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũguo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thima 6 mwari wa 22 kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga ũũ, tondũ amwe ta rĩu twamahunjĩria maigaga gaka nĩ gateire mbaũ kagũrũkire nĩ kũrĩa mbia cia mũthi. Ndigũgĩkwĩra ta Jesũ twamwĩrire mwĩna maitho mũtionaga mwĩna maitho matũ mũtiguaga. Ũmũthĩ-rĩ niĩ ndigũgĩkwĩra ta Jesũ tondũ arĩ Ngai na arĩ na hinya wa ũngai, no niĩ ngũkwĩra nĩ thengiũ tondũ mwĩna maitho nĩmuonire karĩa ngo gagĩte mbaũ mũkĩrogota mũgĩthiĩ gwaka makiuciki nacio. One ũguo gĩthiĩi mũkahoere nĩgetha gagateithĩ muone cia gwaka mathandũkũ ma gũkua nyanya. Ndiraria ciugo icio ngũrume kana ngũkĩrĩre, no ndĩraria ciugo icio nĩgetha ngarũre ngũthaithe na ngũkanie ũgarũrũkĩre Ngai. Rekei tũigue kiugo kĩa Ngai maandĩko-inĩ ma Ngai. Thima 6 mwari wa 22 kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ, amu watho nĩ tawa na kĩrĩra nĩ ũtheri namo mataaro marĩa makũhĩnja mũndũ nĩmo njĩra ya muoyo. Maũndũ macio-rĩ nĩ magũkũriganĩrĩria na mũndũ mũka ũrĩa mũũru, makũhonokia mũka ũrĩa mũgeni, menya ũkĩarirĩria ũthaka wake na ngoro na ndũkanetĩkĩrie na akũgwatie na imone ciake cia maitho. Amu-rĩ tondũ wa mũka wa maraya mũndũ mũrũme no gũthĩna o nginya atuĩke mũhoi wa kenyũ ka irio, no rĩrĩ anga mũndũ ahote kũgwata mwaki na gĩthũri na nguo ciake itihie, kana mũndũ arange makara ma mwaki na age kuoya makinya. Ũguo nĩguo Jehova Ngai ekũria. Na rĩrĩ ũngĩenda kũmenya gũtirĩ mũndũ angĩranga makara ma mwaki na age kuoya makinya, nĩngwenda ũthiĩ ũcũthĩrĩrie The Good Black Sample, kĩana kĩa mũka wa maraya, kĩana kĩa mũka wa maraya
ũngĩtũthĩrĩria tũgũrũ twakĩo nyorokete ta tũũrĩ tũranda na nenda ya thitima tondũ mũico wa mweri na mweri 15 kĩana ũkiuma mũcara kana wa rubanji kĩana kĩa mũkawa mara gĩa gũkora gĩa kuona kĩana nyina wao gĩgagũteng'erera dadie nawe ũgakĩoya ũgakĩigĩrĩra cianda igũrũ mũkarĩa ngona-kĩo nginya gwaku wana mwarĩa ngona-kĩo mwakinya gwaku gĩakwĩra na dadi kĩende nĩrĩte tũgambuti tũtingĩrara tũtagũrĩtwo tondũ uma rubanji na uma mũcara ũgakoya kĩana kĩrĩa kĩa mũkawa maraya ũgathiĩ nakĩo nginya nduka-inĩ ũgakĩgũrĩra tũgambuti tũthogithi tũjaketi na burana ya heho o rĩrĩa mũraguo tũrahingagwo mĩkiha ĩno ya magũrũ nzakame nĩnginyĩra iria cia ikamba Ngai arogũteithia mũthuri ũyũ ũgarũrũkĩre Ngai tondũ gĩkũũ nĩgĩatuĩragia maũndũ wega kĩoigire mũka mũkũrũ acokagĩrĩrwo hingo ya mambura Ngai arogũteithia kĩreke tũtonye maandĩko-inĩ ma Ngai ciugo iria ũkaria we mwene na kanua gaku na hingo ngwenda gũkwĩra because I tell you in full psychologically that my father, my mother, my sister, my brother, town it is not your village, town it is quite above forest department, and if you are not taught by your mother, you will taught by the town, and you will move from town to Kwanyu by Vuti by Maguru. Kireke njaga kwaria keu tikio ndaci ariona kio. Ona aigua ndari am broken, I talk and broken because it is not my national language. Ngai arogũteithia. Yeah, take a photo.